Gũkũ nĩ mũciĩ kwa James Nyaga, itũũra-inĩ rĩa Gĩtua Barũai. Nyaga akoretwo akĩrĩma mbũri cia iria kwa ihinda rĩa mĩaka 8 rĩu. Ambĩrĩirie na mbũri ĩmwe, na ũmũthĩ ũyũ kiugũ gĩake kĩihũire pa. Ihinda-inĩ o rĩothe ndagaga mbũri ikũhinga 60. Na ndiarĩ na plan ya kũrĩithia mbũri, no thiĩte mũciĩ rĩ, harĩ na mũtumia ũmwe warĩ na thĩna mũno, akĩnĩ request ndĩmũhe mbeca ahe mbũri ĩmwe na kana kayo, ngĩmũhe 10,000 akĩhe mbũri, no ndiarĩ na plan cia kũrĩithia mbũri, ona ndioĩ mbũri ya iria nĩkĩ. Mĩto mĩnene ya ũrĩmi ũyũ yaumanire nake kũmenya ũguni ũrĩa mũndũ angĩona mwĩrĩ-inĩ wake kuma iria-inĩ rĩa mbũri. We nĩwe wĩthondekagĩra irio cia mbũri ciake, iria atwĩrĩte nĩ mũtukanio wa indo mĩthemba 21, iria ekĩire ũthuthuria na kũmenya nĩ ciongagĩrĩra ũruti wa iria. Hena kũndangira njũgũ, hena sunflower, we also put copra, nĩtwĩkagĩra canola on this food. So there are so many indo nyingĩ for it to be rich. Ũthuthuria wonanĩtie atĩ iria rĩa mbũri rĩrĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ gĩa cumbĩ ũrĩa ũteithagia kũhe mahĩndĩ hinya, nĩrĩteithagia gũthondeka ngothi, na rĩgateithia makĩria andũ akũrũ gũtiga kũriganĩrwo narua, nĩrĩthĩĩkaga na ihenya, rĩtirĩ maguta maingĩ, na koguo nĩ rĩega harĩ gwĩthema mĩrimũ ya ngoro gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Mũrimũ ũyũ ningĩ tũkoragwo naguo wa AIDS. Iria rĩrĩ rĩa mbũri nĩ rĩteithagia, tondũ wona wanyua iria rĩrĩ rĩteithagia gũciarana gwa thigari cia mwĩrĩ igaciarana mũno, koguo rĩ nĩ ikũhũrana na thũ ĩyo ĩroka. O mũthenya Nyaga akamaga lita 20 cia iria, o lita endagia ciringi 200. Torĩa atwĩrĩte aingĩ a agũri ake nĩ arĩa mandĩkĩirwo kũnyua iria rĩa mbũri nĩ ndagĩtarĩ marĩ na ndwari itiganĩte, makĩria ciana nini na andũ akũrũ. First customer arĩa tũkoragwo twĩna aingĩ matũmĩtwo nĩ ndagĩtarĩ rĩ, nĩ arĩa rĩngĩ mũndũ aragĩa mwana akaga iria. Rĩu mũndũ aga iria, mama aga iria rĩ, nĩ ma-advise-agwo the best milk which is next to human milk nĩ rĩa mbũri. And those are our first customers. 2, ciana ikoraga ciĩ very weak, ukona mũndũ mahĩndĩ. Now acio nĩ customer, acio nĩ the next lot of customers. Reke ngũtware o nginya mũciĩ kwa Josephine Wambui, ũmwe wa arĩa magũraga iria rĩa mbũri kuma kũrĩ Nyaga. Nĩ mĩaka 2 rĩu kuma Wambui andĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ kũnyua iria rĩa mbũri o mũthenya. Tarĩu ingĩrauga nĩguo njikarĩte thĩ igũrũ mũgũra mũndũ nĩguo thĩinĩ ũrĩa ndarĩ naguo. Kĩriganĩro kĩnene nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mararũgamĩtie mĩhang'o ya o mũthenya ya Wambui. Ũmũthĩ ũyũ Wambui ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 89 akĩgegia aingĩ thutha wa gũcokia hinya wa gwĩtwara na ngari yake atakũriganĩrwo kũrĩa arathiĩ. Ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ mũtumia wa Nyaga, rĩrĩa mũndũ aratherũkia iria rĩa mbũri nĩguo arĩhũthĩre ta ndawa, ndagĩrĩirwo kũrĩerekeria mwaki nĩguo ndakorage irio cia bata iria cirĩ thĩinĩ warĩo. Twĩkagĩra maĩ gathuburia-inĩ, arabu ũgekĩra iria quantity ĩrĩa ũkwenda kana kiasi kĩrĩa ũkwenda, ũgacamũkia na gathuburia. Ũngĩkorwo ũtarĩ na thermometer, ũgwĩkĩra iria rĩaku mwaki-inĩ. Rĩrĩa wona ũrĩa iria rĩhana gatarĩ rĩenda gũcamũka, rĩa fomu tũmĩkurura tũrĩa rĩkĩenda gũkĩrĩra, rĩu nĩ rĩkinyanĩru na nĩ rĩega rĩa kũnyua. Kũringana na abithaa mũrũgamĩrĩri wa mahiũ gĩcigo-inĩ gĩa Kasarani, kaunti ya Nairobi, Peter Mũturi, mũkoro wa iria ũrĩa ũtigagwo thuburia-inĩ ũkuaga mahinya 7 marĩa marĩ iria-inĩ rĩa mbũri. Rĩu rĩrĩ ti iria itheri, rĩrĩ nĩ rĩathiĩ na indo nyingĩ mũno iria ingĩteithirie mwĩrĩ wa mũndũ. Rĩ minerals, rĩ icio amino acid, rĩ protein, icio mũno nĩcio irorera gũkũ thaburia-inĩ. Nĩguo gũkama iria rĩega na itheru,
Wa mbere nĩ kũiga mbũri cia iria kiugũ-inĩ gĩtheru, na wa bata makĩria nĩ kweherania thenge na mbũri cia iria nĩguo rĩtikanunge na kũgĩa mũcamo mũũru. Andũ aingĩ maregaga kũnyua iria rĩa mbũri makiuga nĩ rĩrĩ mũcamo kana mũnungo ũtamakenagia, no ataaramu ogima wa mwĩrĩ maugĩte ici nĩ irio njiganu harĩ kũgitĩra mwĩrĩ kuma mĩrimũ ĩtiganĩte, na wa bata makĩria nĩ cumbĩ ũrĩa ũkoragwo iria-inĩ rĩrĩ wa gũthondeka mahĩndĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Rwai, ngetwo Karo Kenyugo Mwaũra.